Nĩ ngatho cia mwanya Robert wa Maina tukiuma na ikuru tuthie kuria gicua-ini kuria maobitha borithi mwena wa Ndiani kaunti-ini ya Kwale marĩ mĩhang'o-inĩ ya kuhundurwo na muciĩ Raiya kuuma bũrũri-inĩ wa Netherlands nĩ ũndũ wa kunyararithia maobitha borithi. Raiya ũcio Elwin Telhost aronirwo mũkwa-inĩ wa video akĩruma na gũtuĩra mata maobitha borithi ceceni-inĩ ya borithi ya Ndiani kũrĩa arahingĩrĩtwo. Ũhoro makĩria augĩte Raiya ũcio aikĩtio ngono mũthia-inĩ wa kiumia rĩmwe rĩu na aratanyĩtwo kũgũmĩrwo nĩ thitango cia gũthũkangia indo na gũtumũra ngaĩ harĩ mũrĩu. Komanda wa borithi kũrĩa mwena wa Msambweni Robinson Langat oigĩte Raiya ũcio ona ndararĩ na maratathi mothe ma gũkorwo arĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo Raiya ũcio nĩ ahoete ũrekeri akiuga aretagia maĩ ma kũnyua ndawa, ĩndĩ maobitha acio marang'athia kũmũhe na ihenya. What problem? Apology. You know you did something very bad. I had a psychosis. I need my medicine. I did not have water and food for a long time, and then I get this. Let me tell you one advice. The next time you are here inside, ask for the OCS and he's going to help you.